Mũthuri ũcio akĩruta ibuku rĩacoretwo nginya mapu akĩnjĩra nĩwona mapu ĩno? Ĩno nĩ mapu ya Kiambu. Njĩra ici ciothe na gũkũ nĩ mĩtitũ nginya ya Karura nĩkuo mũndũrũme ũyũ ageraga 6. Makiuga Saimo mbaũ cigũrwo cigũthagũthanio cigũthagũthanio icoke ithandũkũ rĩu rĩkabwo na neti. Kũgũrwo neti ya ciringi 200 rĩkabwo na neti. Nĩ mwĩroreri nĩ ndarĩrire. Nĩ ũra imagine mũthuri wakwa warĩ mwega. Mũroreri tũrathiĩ na mbere na kũigua rĩu Saimo nĩ akua mũthuri wa Salome. Rĩu rĩ nĩ waigua mũirĩtu tondũ Saimo rĩ kuma harĩa kĩambĩrĩria tũkoretwo tũkĩrwo nĩ mũndũ wendaga ahiki kwenda ahiki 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 ahiki. He kumbe nginya kairĩtu ka nyũmba nĩho rĩu gaugĩra mbu. Ĩĩ akiuga mbu nene biũ. Na rĩu rĩrĩa andũ mokire nĩ ndakerire atĩrĩrĩ Wambui nĩ ũkũmenya Ngai ũrĩa hoyaga nĩ wa magegania. Nĩ wakarũka na inegene. Ndũkũhika. Ndũrahika rĩu tũgũikara ũguo. Rĩu na mũtumia ũngĩ akĩnjĩra Wacĩra tigana na ũhoro ũcio. Ngĩgĩtigana na ũhoro ũcio rĩu tũkĩambia kũrĩra rĩu andũ makĩambia rĩu makĩrĩrarĩranga makĩrĩrarĩranga tũgĩcoka rĩu tũgĩkĩrĩra tũgĩikara thĩ. Na mũthenya rĩu ũcio ũgĩgĩtuka ũgĩtuĩka rĩu nĩ kũbanga rĩu kĩ macakaya. Na rĩu niĩ no mũhaka nyambe ndware thibitarĩ tondũ ndĩra bleed ta mũberethi. Niĩ ndirĩraga maithori atĩ nĩ akua niĩ ndirĩraga na nzanga kũ bleed na ndĩra bleed rĩu ũru biũ. Rĩu kwaroka gũkĩa gũgĩtuĩka atumia maigana ũna mandware thibitarĩ mandware thibitarĩ nĩgetha ngĩhũrwo cindano cia stop bleeding. Rĩu nĩ thikũ ya gatatũ nĩ ndarokio thibitarĩ kĩroko tene mũno tondũ by thaa 3 nĩ twacoke nĩ twacokete. Niĩ rĩ ndoka ndaikara haha nyũmba-inĩ yakwa rĩ ndaikara haha nja mwena wa bedroom ndaikara ndirica-inĩ ndaikara ũguo na hĩndĩ ĩyo ndĩ icagi gĩcuĩrĩ kĩarĩ kĩnene gĩcagi ũguo. Tũikarĩte ũguo rĩ na athuri me harĩa nĩ mambĩkire nĩ mambire metha. Rĩu athuri gwakuo gĩgĩkũyũ-inĩ gwitũ athuri matigĩtũraga hau kametha-inĩ. Rĩu athuri me harĩa niĩ njikarĩte haha na mũtumia atumia nĩ merwo mahe ca atumia nĩ merwo mahe cai. Nĩguo nĩguo. Ndareherwo cai na ndaigĩrĩrwo haha. Itakundĩte cai rĩ harĩa bara rĩ ngĩona ngari yoka yokire yakinyire ũguo na ĩgĩcoka ũguo na andũ makiuma ngari-inĩ ĩgĩthiaga. He niĩ ngĩrigwo rĩu aya nĩa. Hakiri rĩu nĩ cinjũrire na nĩ njũĩ ũrĩa thirikari ĩhana no gũtirĩ handũ ndĩreciria nĩ ũhoro. Nĩ wamenya matiokire hĩndĩ ĩrĩa ya tene. Koguo ona rĩu ndikuona ũrĩa mangĩũka. Matirĩ moke muoyo. Ĩĩ ndikuona ũrĩa mangĩũka akua. We hakiri rĩ ngĩambĩrĩria gwĩciria atĩrĩrĩ Saimo tene nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ nona mũhĩrĩga witũ wa mbarĩ ya Ndungo ĩ rĩu tũkĩrĩa mastori ũguo ma uongo na kweri. Mbarĩ itũ ya mbarĩ ya Ndungo nĩ tũkoragwo na obici rũraya tondũ bamĩrĩ itũ ya mbarĩ ya Ndungo makoragwo marĩ aingĩ rũraya koguo nĩ kũrĩ wabici rũra rĩmwe no ũkamo. Rĩu ndambĩrĩria gwĩciria atĩrĩrĩ nĩo moka aya rĩ nĩ arĩa me obici rũraya nĩo mo no nyina rĩ acanũkire tene nĩ thirikari. Eni rĩrĩa mokire maikũrũkĩte ũguo na marorire harĩa matirĩ mũndũ marĩria mathire straight harĩa harĩa athuri metha-inĩ. Rĩrĩa Mathĩ amonire Mathĩ me riko rĩu na atumia na nĩ aingĩ Mathĩ akiuma akĩrũgama hau mũrango-inĩ wa riko. Rĩu aya makĩambĩrĩria kwĩra athuri atĩrĩrĩ hapa ndio kwa Simon, kwa kina Simon Mogane. Makiuga tunataka bibi yake. Mathĩ nake arameka atĩrĩrĩ Mathĩ rĩu agĩa kĩeha tondũ nĩ aramenya ũrĩa ngũthiĩ gwĩkwo kũu ma. Mathĩ arameka atĩrĩrĩ rĩu aya athuri rĩ nĩ mararigwo nĩ ũrĩa Mathĩ aramera. Makamwĩra atĩrĩrĩ aya athuri makera aya atĩrĩrĩ wacheni marakeria rĩu broken Kiswahili wacheni ni waitie mama yake. Na makamwĩra hapana tunataka bibi yake. Nake Mathĩ ndo arakĩigua ameko Arageria kũmonia mauge Saimo ndarĩ mũtumi, ndarĩ mũtumia. Rĩu athuri rĩ matirenda gũkĩhĩtĩria Mathĩ. Mamerire wacheni tuwaitie mama yake. Nyina wa Mwangi ũka, Mathĩ agĩgĩũka. Akĩũrio wewe ndio mama ya Simon Mugane? Eh, tunataka bibi yake. Rĩu nũĩ Mathĩ nĩ aramenya ndanyitwo ũrĩa ngũthiĩ gwĩkwo. Tateswa. Tondũ hĩndĩ ĩyo ũrĩa atumia mekagwo a ici manyitwo no ti atumia othe nĩ kwaringanaga wĩ mũtumia design ĩrĩkũ, wĩ mũtumia wa mũndũ ũcio atĩa. Rĩu Mathĩ agĩkiuga Simon ndarĩ mũtumi. Akĩũrio Simon ndarĩ mũtumia atĩa, Simon nĩ arĩ mũtumia. Akiuga Simon ndarĩ mũtumia. Akĩrwo mama nĩ ũgũtwo nĩ mũtumia wa Simon. Akĩregana akĩregana akiuga Simon ndarĩ mũtumia. Akimoria unataka kutuambia huyo kijana wako hajawahi kuwa na bibi. Akiuga Simon nĩ arĩ mũtumia wĩtagwo Njeri. Makoragwo nake Nairobi. Na nĩwe wamũragithirie. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa amũragithie ndĩmwethete ndimuona, ndimuonaga. Ta ngĩci Njeri nĩ ũrĩkũ? Ũrĩa wa mbungarũ. Ũrĩa wa mũthũngũ. Nĩwe rĩu Mathĩ areruta ngũri nake. Nake. Na ta ngĩci Njeri ekũ? Ũrĩa harĩa ngari-inĩ ĩrĩa na aranyona ũũ. Imagine. Njeri ndakĩrĩ na thigari ingĩ harĩa bara. Na mũthigari haha nĩ acoka thutha wa Mathĩ kũrega rĩ, nĩ auma haha athi harĩa ngari-inĩ. Era yangi atĩrĩrĩ, imagine mama ya Mugane kichwa ngumu, amesema Mugane yana bibi. Njeri, kwa wale wanawake kuna bibi unaona akimera unaona huyu ameketi, huyu ako na kinywele ndai kicwiri kinene gicagi, huyu ako hapo na kinywele kikubwa, huyo ndio bibi ya Mugane. Anaitwa nani? Anaitwa Salome Wanjiru. Muthigari agĩũkire, ndanjarĩirie ahĩtũka, athi hao o harĩa. Mama Mugane, tunataka bibi ya Mugane. Mugane yana bibi. Akĩmũria atĩrĩrĩ, na ule amekaa pale ni wa nani? Mugani. Uyu, uyu ako na nywele ni wa nani? Agĩũka nginya harĩa ndĩ. Akĩnjĩra, wewe ndio Salome Wanjiru, wewe ndio bibi ya Mugane. Ngiuga rĩrĩ ndigũtinda ngiuga aca, ngĩmwĩra ni mimi. Akĩnjĩra kuja ni wewe tunataka. Agĩkĩndwara nginya harĩa harĩa athuri. Akĩũria Mathĩ atĩrĩrĩ, uyu ni wa nani? Mathĩ akĩmera sijui mimi. Akili bibi ya Saimo ako Nairobi anaitwa Njeri. Na Njeri nginya nĩ aramuonea harĩa. Na nĩ marakĩmenya Njeri ũrĩa marerwo eha. Rĩu nĩguo mũthigari ũcio akĩnjĩrire atĩrĩrĩ, hatutaki mambo mingi. Tunataka kwenda na wewe mpaka Nairobi ndio tujue vile Mugane aliku, vile Mugane alikufa. Ngĩmera atĩrĩrĩ, mimi niko na watoto. Akĩnjũria wako wapi? Ngĩmuonia cira kari hau, siku kari nyũmba getoro. Akĩnjĩra huyu ndio mdogo, ngĩmwĩra hapana, mdogo wako kwa nyumba mubebe. Ngĩkĩra mũirĩtu wakwa wa wĩra wa Mbũi, wa Mbũi, njĩkĩrĩra nabi cigana ona bagi, na ũnjĩkĩrĩre mwana wega rĩu nguo cia heho. Niĩ ngĩgĩkĩrĩrwo mwana nguo. Tũkiumaga, tũkiumagara. Atumia matikĩnyumĩte thutha makĩrĩraga. Na wathuri marera thigari atĩrĩrĩ, woi, mũcimucabe nĩ mũciaire. Nĩ mũciaire mũcimucabe, mũcimucabe. Nao makĩmwĩra mũcimucabe, mũcimucabe, mũtikamũhũre andi. Mũcimucabe nĩ mũciaire. Nao makĩmwĩra hatutamuca, hatutamucaba. Tũgĩkĩambata harĩa rũgongo. Reke rĩ, tũkinye haha ngari-inĩ, tũkore Njeri. Atumia aya rĩ, matũraga manjĩraga. Nyina ithira Njeri akoragwo e mũka wa Saimo. Ngamera aca Njeri akoragwo e ndereba wa Saimo. Reke mamũkore nĩwe ũyũ. Uu, to tũtũraga tugaga. To tũkwĩraga nyina ithira rĩu nĩ akĩmũragithia nawe ũka gũgũkua. Ũthiĩ ũkoragwo. Atumia makĩrĩra makiuga mbui. Thigari ici cikiuga atĩrĩrĩ, twendeni, hawa mama watatupigia hapa duru, twende tukaanguke na gari hii yetu tukufe kama huyo Mugane. Na yeye alikuwa mwizi. Gari ma yakũrithĩrio atĩrĩrĩ. Ndũkĩrĩ na thĩna na ihenya. Ndirĩ na thĩna na ihenya, niĩ nĩmenyerete. Ngari ĩyo yagĩtwarirwo kuma hau kwa Njeri kwarĩ Sabasaba. Tweyonire rĩu niĩ ndonire tuko Sabasaba. Tũkĩingĩra kwa Njeri. Na tamba ũririkane, nĩwona nĩ ndakuo? Haha ndwona mũthigari aingĩrĩte gwakwa. Ona ndioririo nyumba yako ni gani? Hapana, no gũthiĩ twathire. No ndĩraĩkwĩra twagĩkinyire kwa Njeri nyũmba ciao ciothe nginya cia cũwe rĩ. Ma kila kitu kũribaribwo. Ũguo. Ũguo arabu rĩu ciana ciakwa Njeri ciona ũguo rĩu nĩ andũ othe makĩũra. Njeri ũragio atĩrĩrĩ, yani nginya ciana kwanyu ũrĩa ingĩgweta tata nĩ kũra cirora. Kĩndũ kĩa mbere rĩu kuma hau Njeri rĩu athire akĩũragio ciũria. Twathire rĩu tũkĩũragio ciũria. Ndoragio atĩrĩrĩ, Ngai wewe ndio bibi ya Mũgane, aki ya Mungu kasichana kazuri. Yani ndonekaga hana gũkũra nĩ ũrĩa ndehumbaga. No wandora wĩna maitho ma ũmũndũ mũũgĩ nĩ ũrona ndĩrĩ o kairĩtu kani na ndikĩrĩ mũcong'e. Rĩu ndathire ngĩũragio ciũria. Unajua huyu? Kwani hao wamama wanajua huyu Njeri? Ngĩmera ngĩmera eh, si hata mimi namjua. Asa nĩ ndaregire kwaria gĩthweri. Kuma hau hau niĩ ndiũĩ nĩ roho wa Ngai ngwĩciria. Niĩ kuma hau ndaingĩra ngari ĩyo ya borithi na tokorwo Ngai mwathani nĩ makanjigua mama makamwanjĩre wewe. Niĩ ndaingĩra ngari-inĩ ĩyo gĩthweri nĩ kĩorire. Niĩ ndatigirwo njũĩ gĩthũngũ na gĩkũyũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ. Rĩu makĩnjũria ngamarĩria na gĩthũngũ kana rĩngĩ na gĩkũyũ. Na hakĩrĩ na agĩkũyũ aingĩ. Makanjũria atĩrĩrĩ, we ndũĩ gĩthweri? Ngamera aca. Njũĩ kĩrĩa tu nĩ njiguaga no ndiendaga kwaria ndigaconoke tondũ accent ĩyo. Niĩ ndiũĩ gĩthweri. Kwanyu nĩ kaĩ kwanyu karĩ kũ? Ĩndĩ ĩyo mahetwo story ciothe nĩ Njeri. Njeri kumbe o rĩrĩa Saimo akuire nĩ anyitirwo. Boma ĩyo yothe yake andũ arĩa othe marĩ kũu nĩ manyiti nĩ manyitirwo othe me thĩinĩ. Na ta brother ya Njeri atandĩkĩtwo mbara ya Carmen C ĩgatũma Njeri ainaine nginya akona no nginya andute kũrĩa ndĩ. Rĩu niĩ ndĩrorio Njeri mũwaine atĩa? Ngamera niĩ Njeri nĩ ndĩmũĩ. Ũmũĩ atĩa? Njeri rĩ, reke njuge nĩ mũrata wakwa. Mũrata waku atĩa? Ndũĩ nĩ makĩũĩ nĩ wa Saimo. Na niĩ nĩ njĩragwo no ndiĩtĩkagia, no nĩ kwenda itendaga gwĩtĩkia tondũ ndirenda gũkatĩra Saimo nĩwona. Na Ngai no anyonagia Njeri no ũyũ Njeri no agatũma ũkorwo ũtarĩ handũ horu we. Rĩu niĩ ndamerire Njeri nĩ ndĩmũĩ tondũ Njeri rĩ marutaga wĩra na mũthuri wakwa. Na Njeri nĩwe ũkoragwo e ndereba. Na mũthuri wakwa nĩwe ũkoragwo e mũnene kambuni ĩrĩa marutaga nayo wĩra ya mĩciri. Mũthuri wakwa nĩwe ũkoragwo e mũnene na ũyũ he mũndũ ũngĩ wĩtagwo ithe wa Kĩmani. Rĩu ndĩratua he mũndũ ũngĩ wĩtagwo ithe wa Kĩmani. Rĩu ndĩramagweta tondũ nĩ akuo rĩu nĩguo thigari. No nĩ Ngai wandeithirie. Mũthuri wakwa nĩwe mũnene. Haya mũnini wake etagwo ithe wa Kĩmani na Njeri nĩwe ndereba. Na nĩ mokaga kũ? Nĩ mokaga gũkũ gwakwa kũnjerera. Mokaga rĩ? Ngamera mũico wa mweri no nginya moke. Rĩu Saimo okaga akarehwo mũciĩ na nĩ makoraga ndĩmarugĩire makarĩa. Akorwo nĩ Njeri ũyũ nĩ ndĩmũtemagĩra nginya irigũ, nĩ ndĩmũnyitagĩra nginya ngũkũ na rĩngĩ nĩ akuaga nginya irio ihĩu rĩ, nĩgetha athi kũrĩa gwake rĩ ndagatinde akĩruga. Makamũria Ngai Njeri, Njeri unakulanga bwana na unakula bibi ati ũgatemerwo marigũ? Ngamwĩra ĩ. Ngamũria Njeri nĩ ndĩrahenania, na nĩguo nĩ ndekaga ũguo mana no Ngai wandeithagia. Ngamũria Njeri nĩ ndĩrahenania, akandora ũguo. Haya magakĩnjũria atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũĩ Njeri? Aca ndĩmũĩ ũguo. Ndũrĩ wamenya, nĩ ũrĩ wamenya Saimo hihi no akorwo ena mũtumia ũngĩ? Aca ndarĩ. Yani nginya makĩnyumbũrĩra makĩnjĩra atĩ ndũĩ kana Njeri akoragwo e mũtumia wa Saimo. Ngĩmwĩra nĩ mũrahĩtia. Njeri nĩ ndereba wa Saimo na Saimo nĩwe mũnene kambuni ĩyo, na ũngĩ wĩtagwo ithe wa Kĩmani nĩwe mũnini wa nĩwe mũnini wake. Maya Ngai andũ aya makĩona ndĩ mũkĩgu. Ndĩ mũkĩgu. Makĩmenya rĩu ũyũ rĩ ona tũtiĩtinda tũkĩmũria, no nĩ mathiaga makanjũria kĩũndũ ngakĩmahe ũrĩa njũĩ Njeri, makarakara nginya makanjia kũmũhũra. Nĩ ũrĩa marakarire nĩ kũrigwo Njeri ũrĩaga mũthuri na ũkarĩa mũtumia, ũgathiĩ kwa mũtumia ũgathĩnjĩrwo nginya ngũkũ mũkarĩa, ũkanyitĩrwo ya gũkua, ũgatemerwo nginya irigũ, ũkĩmenyaga we nĩwe ũrĩaga ũnono wa mũrũme na nĩ mũndũ wĩna twana na ta mũrore nginya ũrĩa ahana. Njeri makota rĩ tha papa kanjia kũnjũria atĩrĩrĩ, yani nyina ithirama, nyina ithirama no ũnjĩ atĩa ndagwĩka Njeri? Tiguo ngwĩkaga niĩ, ũguo nĩguo ngwĩkaga. Aria ma Njeri, niĩ Njeri nĩũĩ ndĩ mũhonoku na niĩ ndingĩhenania. Na hĩndĩ ĩyo warĩ mũhonoku? Ndamenya ũhonokio kũ. Niĩ ma nĩtwagĩthire kwa Njeri gũgĩkĩhũrwo kataba, gũtirĩ kĩndũ gĩakĩonanĩkire. Tũgĩthiĩ thirikari ĩyo yatũtwarire Kĩandutu. Kĩandutu rĩ kũhanaga kĩa maiko nyama cia mbũri njohi nĩ wona ndũgĩkĩingĩra kĩrabu thigari cigĩgĩtia njohi Njeri agĩtirio njohi ngĩũrio niĩ ndĩranyua kĩ ngĩmera niĩ rĩ na kunywa soda ya Fanta ngĩtĩrio Fanta yakwa na ya mwana nyama kũrĩa ndĩgĩkĩrirwo nene biũ ta kĩmwena kĩgima kĩa mbũri kwanza makenete mũno tondũ nĩ maramenya ũyũ mũtumia wa Mũgane hatatupea ile kitu tunataka rĩu we eni makĩrĩtwo nĩ Njeri the fact yothe Njeri amahete ndeto na amahete ma yake yothe niĩ nĩ niĩ ndĩmaigagĩra mĩcinga nĩ niĩ ndĩmarutagĩra mĩcinga gĩcagi ngamatwarĩra Nairobi nguĩte mwana na mbagi ngaikĩra haha mbibico igũrũ no nĩ mĩcinga nguĩte ngamatwarĩra ona kũu gwakwa rĩ kwĩna mĩci kwĩna mĩcinga Njeri aheanĩte ndeto nyingĩ mũno na aheanĩte ma yake yothe ma yake yothe nĩgetha marekio tondũ meragwo wona ĩyo mĩcinga yoneka ona wachiri rĩu akĩmenyete mĩcinga ĩraima he wanji he Wanjirũ we twagĩkinya rĩu nyama ĩgĩkĩhĩa niĩ ma ndageria kwĩrwo ndĩerĩ niĩ ndahota kũmeria kĩndũ mũthigari ũmwe mũnandĩrĩ akiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ hikĩtie mũtumia Mũgĩkũyũ na atumia a Gĩkũyũ mũtumia ki ĩ mũtumia ki ti ta Njeri ndangĩhota kũrĩanĩra na arũme angĩ na nginya mũrũme ndarĩ hau amwĩre rĩa kwa hivyo muache kuhara shuu mama aezi ku mũthigari ũcio akĩoya iratathi namba 7 akĩnjĩkĩrĩra nyama ũguo mana ndendete nyama mana ndiaumire nũmĩte no twekĩrĩirwo kamunyore ũguo akĩnjĩra weka kwa bag mtaenda kukula na mtoto wako kule mtaenda njamba igĩkĩgangara haha njohi na nyama Njeri makari aheagwo kĩa hinya nginya gũkundio si unakunywanga kunywa anyuithirio kĩa hinya niĩ gũtirĩ mũndũ wakĩcokire kũningĩrĩria ndĩe kana nyue rĩu nĩ twagĩcokire tũkiuma hau tũgĩthiĩ nginya obici ya CID hĩndĩ ĩyo yarĩ Parklands tũgĩgĩtwarwo nginya obici ya CID andũ kũigua huyo ndio bibi ya Mũgane rĩ ndĩrairigĩrwo ũta angĩ nĩ kũmaka tondũ ma expectagi mone mũtumia wa Mũgane gĩtumia rĩrĩ gĩ smart makĩhumbĩte njuĩrĩ ĩtahana no rĩu marona rĩrĩ karagaragi kanyamũ makoria makanjũria atĩrĩrĩ habari yako nzuri ati wewe ndio bibi ya Mũgane ni mimi maketa Nakuru hai hapa kuna ukweli kuna ukweli no marora kana ndwi andũ aya ngwĩrire andũ aya makoragwo moyaine arĩa mamũĩ moaine marĩanagĩra na makanyua nao marora kana rĩ ũkaigua merana atĩrĩrĩ lakini ukiangalia huyu mtoto huyu ni Mũgane kabisa huyu ni Mũgane ngorio huyu mtoto ni msichana ama ni kijana ngamera ni msichana wewe ulizaa kweli tondũ nako kana nĩ kahũtu nyondo ciakwa itirĩ iria mathi gũkamemia ũguo nĩ kũmahũra gakĩrĩraga kamahũra nginya niĩ gakangunyania nyondo makerana ndio huyu kabisa ebu wekeni hizo vitu zenyu mzuri huyu akishika anawamaliza rĩu mwana rĩu rĩ nĩ magĩtigire itherũ na ngĩgĩtwarwo wabici wabici ĩno nĩ wabici nene ĩna kĩmetha kĩnene ĩ kĩmetha kĩnene nĩ ndirikanaga ndirĩ ndariganĩrwo rĩu magĩũkire thigari ta kĩndũ ta 30 magĩikara hau makĩnjũria sasa tunataka utuambie na utuambie ukweli wako kama utaki mambo mingi ile maswali tutakuuliza uturudishie tu ukweli uende peaceful nona jamani niulizeni lakini niĩ ndiũĩ gĩthweri kĩambe ũkĩũrio na Gĩkũyũ Mũgane nũ harĩ niĩ nĩ mũthuri wakwa mwamenyanĩire kũ nake Ngai tatiga wone ũrĩa Ngai ekaga no waigua niĩ gwitũ nĩ Mathare na Saimo rĩu tũkĩmenyanĩte onake kwao kwĩ Mathare no ũrĩa Ngai egwĩka haha gĩthigithanio rĩ ndũgwĩtĩkia mwamenyanĩire kũ nake na ti ũndũ ndakĩbangĩte niĩ ndioĩ kana nĩ gũgũkwo kana ũrĩa ngũthiĩ kũũrio ngĩmera niĩ Mũgane rĩ Mũgane nĩwona kũu gwakwa muma kwao nĩ na hau rũgongo gwitũ nĩ na hau rũgongo yani na Mũgane tũthomete cukuru ĩmwe ĩna hau rũgongo ĩtagwo Gathũgũ Primary School Tũgathoma hamwe, kanitha tũgathoma hamwe, Rũchũ Catholic Church. Ĩ hau kamũrĩmo kau kangĩ getagwo nini ĩtagwo Rũchũ, gwetagwo Kamũrũgũ. Nĩkuo tũthomete kanitha kuma tũrĩ anini Sunday school nginya youth. Tũgĩthoma tũgĩtũra nake, tũkĩgĩa ndũgũ tũrĩ o kũu kanitha, tũkĩendana, tũkĩhikania na tũgĩka ũhiki gĩkĩ gĩcũhĩ. Tauga gĩcũhĩ gĩkĩ rĩ, kĩarĩ gold, kĩarĩ kĩa gold. Na ndareheirwo nĩ Saimo, ndiũĩ kũrĩa rĩu nĩ makĩũĩ kũrĩa magĩcirutaga. Igĩrĩ gĩake akandĩka Salome Wanjiru. Gĩkĩ gĩakwa rĩ kĩandĩkĩtwo Simon Mwangi. Ũngĩkĩmera niĩ twĩkĩte nginya ũhiki. Hĩndĩ ĩyo nginya ndĩrama convince nĩ maingĩrire gwakwa. Ngamera atĩrĩrĩ, githĩ mũtionire nginya mbica ciakwa cia ũhiki? Niĩ ndiũĩ kũrĩa maũndũ macio maimaga. Ngĩruta gĩcũhĩ, ngĩmera thomai gĩcũhĩ gĩkĩ. Kĩandĩkĩtwo atĩa? Simon Mwangi. Rĩu nĩ kairĩtu ka mĩaka 23. Ii, Simon Mwangi. Rĩu kũrĩa arĩ rĩ, tondũ niĩ ndĩraigua mocarĩ rĩ, niĩ ndiũĩ rĩ, mũthiĩ kuo, mũmũrute gĩake. Kĩandĩkĩtwo Salome Wanjiru. Salome Wanjiru. Ũguo nĩguo niĩ twamenyanire nake. Thĩ yothe nĩyo, nginya mũngĩenda gũthiĩ kwĩ bishop, kwĩ father, nĩ akũmwĩra ũrĩa twahikanirie, ũrĩa twatũrire kanitha. Na secondary rĩ, makanjĩra atĩ na ndũnatwĩra wa secondary. Ĩni twarĩkia Gathũgũ primary school rĩ, hau mũrĩmo rĩ, he thukuru wĩtagwo Gakarara secondary school na nĩ mixed. Nĩkuo twathoma, nĩkuo twathomaga. Tũtirĩ twatigana handũ, twatũrire ũguo. Ngai, ma Ngai andũ aya makandora, makarigwo ũyũ nĩ tũ Njeri. Njeri hĩndĩ ĩyo twakinya ũguo Parklands erirwo operation room araka. Kwĩ kũrĩa athire akĩingĩra. Niĩ na niĩ ngĩgĩtwarwo wabi. Rĩu aya mandoraga makarigwo ũyũ nĩ tũhũre ĩ. Yani Njeri no atũhenie tondũ marora marona matheri. Mwana eha? Mwana ndĩrĩ onake haha, nĩ nyitĩte mwana. Marageria kũmemia mwana akambia kũmahũra. Haya. Thigari cikĩamba cikiuma ciothe, makaingĩraga ũmwe ũmwe, ngoka ngorio ciũria akĩandĩkaga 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 agathiĩ. O ũguo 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 nginya magĩthira, ngĩona mũnene wao nĩoka. Mũnene wao rĩrĩa okire rĩ, nĩ aneirwo maratathi macio mothe mekwandĩkagwo. Amarora mothe rĩ, hatirĩ ũndũ mũrutarute kana muongerere. O ũrĩa nyambĩrĩrie kĩambĩrĩria no, rĩu mũnene nĩwe wanjũragia atĩrĩrĩ, wĩna mĩaka igana we? Ndĩna 23. Kaĩ mwendanĩte na mũgane ũigana atĩa? Ndarĩ na 16. We rĩu ĩ, aciari aku nĩ mamenyire, nĩ marĩ ho mũgĩka ũhiki? Ĩ, Ngai. Makanjũria atĩrĩrĩ, tondũ rĩu ũrĩa metĩkĩtie mũgane niĩ ona tũtionanaga nĩ tondũ wa ũrĩa nginya iguaga maraya rĩu na Njeri ũyũ nĩ atũrĩte akĩmũnyitĩte biũ. Akanjũria atĩrĩrĩ, mũgane nĩ ainũkaga? Ngamwĩra ĩĩ nĩ ainũkaga. Ainũkaga rĩ? Ainũkaga tarehe 15 na mũico wa mweri. Nĩguo oka? Nĩguo okaga. Nĩ muonanaga kĩmwĩrĩ? Ngamera ĩĩ, nĩ mũnene tũraria nake. Yani mũthuri ũcio andorire, ma akĩnjiguĩra tha nyingĩ akĩnjĩra reke ngwĩre. Ũngĩmenya nũ ũrarĩ nake, ndũngĩtĩkia. Ngĩmwĩra akĩrĩ Saimo. Akĩnjĩra Saimo ũcio waku, akĩruta kwanza ibuku hau ũguo. Akĩthoma, agĩthoma, akĩnjĩra Saimo ũyũ waku rĩ, ararĩ mwizi sugu na nginya ararĩ most wanted. Agĩkĩnjĩra Saimo ũyũ waku rĩ, nĩ aroragĩte thigari nyingĩ mũno, nginya nĩ kũrĩ maabithaa anene a borithi aroragĩte aingĩ. Amwĩra we tiga ũhoro ũcio. Aya nĩ kũhenia. Rĩu marĩ, ta imagine mwana rĩu wa mũmwe amenagĩrwo kĩ? Akanjũria mwana wa mũmwe nũ? Saimo akĩrĩ mwana wa mũmwe wa nyina, na nĩguo andũ matamwendagĩra wega. Akanjĩra niĩ nĩ ngũĩ, aca, niĩ nĩ ndĩmũĩ, niĩ ndiũĩ kana nĩ ũmũĩ. Ndingĩmũmena niĩ ndimũĩ, na ti wa mbarĩ citũ. Akanjĩra Mwangi ũyũ Simon ũyũ waku rĩ, kũrĩa aiyaga rĩ, kwĩ njĩra iria ageragĩra. Nderirwo cia anga panya kĩ? Ageragĩra panya route. Mũthuri ũcio akĩruta ibuku rĩacoretwo nginya mapu akĩnjĩra nĩwona mapu ĩno? Ĩno nĩ mapu ya Kiambu. Njĩra ici ciothe na gũkũ nĩ mĩtitũ nginya ya Karura, nĩkuo mũndũrũme ũyũ ageraga, ona njĩra nyingĩ na ngari nĩwe ũturaga njĩra kũu na ngari. Na ndĩragĩkwĩra nĩwona kũu guothe nderagwo, nĩkuo Saimo angeragĩria. Kũu nĩkuo angeragĩria. Thirikari ndĩrigagwo. Ndĩrigagwo maũndũ marĩa mothe mũthuri ũcio anjĩrire, anjĩrire the fact, fact, fact. No niĩ kaingĩ gĩtĩkĩra. Niĩ ndingĩtĩkĩra. Tondũ Saimo nĩ tweranaga maya Ngai ndũkanyendia. No nĩ Ngai wahũthĩrire tondũ ta njĩra korwo ndathire gũtwara ũjuaji. Rĩu nĩ ndakĩreheirwo mĩcinga hau, mĩingĩ mũno. Ĩkĩarwo metha-inĩ ĩyo kĩmetha kĩnene. Makĩnjĩra rĩu rĩ Saimo nĩ arakoragwo na mĩcinga, na riboti ĩrĩa tũnyitĩte, we nĩwe ũramũkuagĩra mĩcinga. Wacuria mbagi ya nabe haha na ũkaigĩrĩra mbico igũrũ mĩcinga, ũgatwara nginya Nairobi, na ũgacoka ũkaruta mĩcinga Nairobi, ũgatwara gĩca, rĩrĩa mamĩenda rĩ, we nĩwe ũrehaga. Ngĩmera aca, niĩ Saimo ndarĩ akorwo na mũcinga. Nĩwona? Saimo ndarĩ akorwo na mũci, tondũ niĩ mũcinga nĩ ndĩũ, niĩ nĩ njũĩ mũcinga, korwo nĩ arĩ akorwo na mũcinga nĩ ingĩrĩ ndona. Makanjũria nĩ ũĩ mũcinga? Ĩĩ nĩ ndĩũĩ yothe, nĩ ndĩmĩũĩ. Ĩkoragwo ĩhana atĩa? Ta tuonie haha ndĩkĩrĩ haha mĩingĩ. Tuonie haha mĩcinga ĩrĩa ũĩ. Ngamwĩra ĩno ĩtakĩrĩ mĩcinga. Makanjũria ĩno ti mĩcinga nĩ mĩtũ. Ngamera ĩno ti mĩcinga, ĩno rĩ nĩ tũtoi tũrĩa twa movie, movie kwanza movie. Ici nĩ toi iria cia movie. Niĩ nĩ ndĩ TV. Ngauga atĩrĩrĩ, githĩ mũtingĩra gwakwa mũtiona TV na matingĩ. Ĩno nĩ ĩrĩa ya movie. Ĩthakaga ĩgathaka atĩ rĩu nĩ woragwo to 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 na ĩgakana kamwaki no ndĩũragaga. Ĩĩ, ĩni. Na ũkona mũndũ ũcio ũkũragĩtwo rĩ ningĩ nĩ acoka. Nĩyo ĩno. Ĩno ti mĩcinga ndĩngĩũraga. Niĩ nĩ njũĩ mũcinga ũrĩa ũngĩũraga. Makakena ma, makanjũria ũcio ũngĩũraga ũhana atĩa? Ngamera rĩu inyuĩ rĩu mũtiũĩ. Makanjĩra ithuĩ tũrenda ũtwĩre tondũ we rĩ nĩwe ũmĩũĩ, nĩwe ũmĩkuagĩra. Ngamĩra mĩcinga ĩrĩa yũragaga andũ ma niĩ nĩ ndĩmĩonaga. Nĩwona ngĩthiĩ kiriniki Thĩka? Nĩwona ngĩthiĩ kiriniki Thĩka? Kũrĩa barabara-inĩ nĩ ngoraga thigari. Mũcinga ũcio mekĩraga haha na ũkoragwo umĩrĩte ũũ. Kwĩ mwathani matikananyitwo niĩ tondũ. Na ũgakinya kũrĩa thĩ na ũkaumĩrĩra haha. Ũcio rĩu nĩguo ũragaga ũragaga mũndũ. Kai maya Ngai makona ũyũ ma nĩ mũkĩgu. Makanjũria atĩrĩrĩ, we ndakoragwo na tũtũ twa gũthaka? Aca. Ici ikoragwo movie-inĩ na movie icio ta kĩ cia gũkũ. Mũrimũ ngĩkia ma na ti niĩ. Niĩ ma nĩ Ngai. Tondũ korwo ndatwarire ũngoma ujuaji wakwa rĩ, atumia manyitagwo aici arĩa ajuaji rĩ, mekĩragwo nginya macuba na gũkũ. Magakĩtwarwo Nyayo House magaikĩrio thuraku. Maũndũ maingĩ atumia mekagwo nginya angĩ nĩ makuaga. Nĩwona? No niĩ Ngai tondũ nĩoĩ ndarĩ innocent na mũndũ ũyũ nĩ ndĩmwendete kĩmũthuri. Na wendo ũrĩa anyendete naguo wa mũtumia wake na ciĩko iria ndanagĩka Ngai ma ndangĩtĩkĩra nĩ sabu. Rĩu niĩ nĩ ndakĩmonirie mĩcinga ũrĩa ngĩũĩ na magĩkĩiganĩra. Gĩcoka mathaa magĩthira. Mũnene rĩu agĩũka rĩ, akĩnengerwo maratathi he mũnene ũngĩ wokire akĩona ũyũ mũtumia nĩ innocent. Mũnene akiugire mũtumia ũyũ acokio nginya kũrĩa aruti kandara. Ũgĩgĩcokio. Ũ, nĩ megũndwara. Manjĩrire atĩrĩrĩ, rĩu mathaa macio nĩ moru biũ na no marĩ no nginya makome na maroke wĩra ũtukũ wa tene. Koguo makĩnjĩra it's either ũmwe wao ndwarwo gwake wĩna mũtumia ngome kũ ngĩmera niĩ ndiraraga kwane na ndingĩrara. Hau rĩu nĩho ndeto ĩgoka. Reke tũigue ndeto icio ĩgũgĩũka atĩa. Mwĩroreri reke tũke thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Thank you mũno mwĩroreri nĩ twacokereria. Salome, rĩu nĩ ũgũkoma kũrĩa harĩa tũtigĩrĩire? Aca ndigũkoma. Niĩ manjĩra atĩ ngakome gwa atumia ao na ndikĩmoĩ rĩ, niĩ nĩ ndaregire. Makĩnjĩra mandũ ngomborere atĩ rũnjing'i ngome, ngĩmera niĩ kũu mũranjĩra ona ndikũĩ rũnjing'i icio. Koguo niĩ o ũrĩa mũndutire mũciĩ nĩ mwerwo mũnjokie na niĩ ndingĩkoma kwene. Makĩrakara makĩrakara mũno. Makĩanjia nginya kũnjĩra nĩ mekũhe nginya mbeca njĩtĩkĩre tu tondũ nĩ makaroka. Yes, nĩ ndĩrathiĩ ta kũma understand tondũ nĩ marakĩroka wĩra kĩroko tene na kandara arĩ hakĩrĩ o hanene. No rĩu niĩ tondũ ndirĩ ndarara kwene rĩ, especially rĩu ta rĩu ngwĩrĩirwo rĩ, ndĩrarara kwene mathĩ nake ekũrara atĩa? Niĩ ngĩrega gũkoma. No nĩ yambindire, nĩ ndakomire tu o kwene no ti kwene as such tondũ nĩ ndakĩmerire rĩu nĩ manjũrĩtie gwitũ na ngakĩmahe story. Although niĩ ũguo makĩrĩtwo nĩ Njeri gwitũ nĩ Mathare rĩ, noguo kwarĩ Mathare, no nĩ wona harĩa nĩ roho wa Ngai ũni directire ndikeikie thĩna ndigathiĩ gũkua gĩkuũ itoĩ. Rĩu nĩ ndakĩmerire atĩrĩrĩ, niĩ rĩ tata wa Saimo rĩ, gwĩ kũndũ twathiĩte ĩ na Saimo tene ĩ, kũndũ gwetagwo Mathare. Nĩkuo tata wao aikaraga. Na niĩ ndiũĩ kana no ndirika, niĩ ndiũĩ kana no ndirikane. Makĩanjia kũnjũria mwathiĩte atĩa, ngĩmera niĩ ndingĩririkana ũrĩa twathire, no nĩ ndaiguire stage ĩrĩa twaigĩirwo rĩ, gwetagwo gwa cibũ. Na rĩu twaimĩra hau ha cibũ rĩ, no nyone ũrĩa twaikũrũkire tondũ nĩ gũikũrũka twaikũrũkire nginya handũ Saimo anjĩrire reke tũgũre anjĩrire tũgũre nyama tũtwarĩre tata wao handũ hetagwo Club Gateways. Rĩu rĩrĩa maiguire hau makĩmenya kũu guo, makĩnjĩra rĩu akorwo nĩ ũguo rĩ, githĩ ndũgũgĩtĩkĩra gũthiĩ gũgĩkoma kũu gwa tata ũcio wao twamenya kuo? Ĩĩ kũu nĩ ngũthiĩ. Nĩ makĩhũrire ngari mwaki hĩndĩ ĩyo matiagĩthiaga na ngari ici Mahindra. Mahindra tiga he maharĩ Mahindra na nĩ harĩ ĩngĩ Iria cia ĩrĩa mbere yathiaga na Mahindra. rĩrĩ na ya ma flying squad. O P itiga Peugeot 504. Harĩ ĩngĩ we yahana Defender. Pajero, exactly nĩ Defender icio. Rĩu nĩ makĩhũrire ngari mwaki tũgĩgĩthiĩ nginya gwa cibũ Huruma. Makinya hau rĩ, makĩnjũria nĩ apa? Ngĩmera ĩĩ nĩ haha. Mwaikũrũkire atĩa? Ngĩkĩmera twaikũrũkire ũguo. Ngĩgĩthiĩ ndĩkĩmonetie makĩnjĩra Club Gateway ni hii, ni hapa mũlinunua nyama? Ngĩmera ĩĩ nĩ haha twagũrire. Makĩnjũria kuma haha rĩu rĩ, mwathire atĩa? Ngĩkĩmonia ũrĩa twagĩthire. Twakinya na kũu rũgongo rĩ, nĩ gwakĩakakangirwo ũrĩa itakĩonete hĩndĩ ĩyo. No ũrĩa njũĩ nĩ kũndũ kwarĩ na mĩta na mĩtaro, tũgĩkĩanjia rĩu na nĩ thaa 7 cia ũtukũ. Tũgĩgĩtonya kũu mĩtaro-inĩ, tũgathiĩ ũguo ngamenya mena matoci. Mena matoci. Na rĩu nĩ ndĩramenya tũkwamba kũgera harĩa, no nĩ ndĩramenya hatirĩ through way, no nĩho tũkwamba gũkinya gũkinya tũgakora hatirĩ njĩra. O ũguo ũguo nginya onani ndagĩka ya mũico ngĩnoga. Ngĩnyita rĩu njĩra yakwa tata wa Saimo. No twakinya gwa tata wa Saimo rĩ, ndambire kũmonia kwa Mũjaruo. Ngĩmera nĩ gũkũ. Makĩgũthagũtha nĩ ndĩramenya ũrĩa tũgwĩkana na Mũjaruo tondũ gũtirĩ ũndũ matoĩ, nĩ marakĩmenya ũrĩa wothe kũrathiĩ na mbere. Rĩrĩa Mũjaruo ahingũrire twacemania nake ritho ngĩmwĩra ũũ, ngĩmũria gũkũ nĩkuo kwa Njeri? Akĩnjĩra atĩ gũkũ nĩkuo kwa Njeri. Mũthigari akĩmũria na Gĩthweri, hapa ndio kwa Njeri? Rĩu agĩkiuga gũkũ tikuo kwa Njeri, nĩ nyũmba ĩno ĩngĩ. Rĩu nĩguo twakĩgũthagũthire kwa Njeri. Njeri agĩkiuma na agĩkĩũrio nũĩ mũirĩtu ũyũ? Ĩĩ nĩ ndĩmũĩ, nũũ? Etagwo Wanjirũ. Nĩ waũ? Nĩ mũthuri wake nĩ mwana wakwa tondũ nyina arĩ twĩ sisters, koguo e moko-inĩ mega. Ĩĩ agĩkĩheo ga story ũrĩa tũkiumire mũciĩ na harĩa hakinya, na rĩu agĩkĩrwo rĩu tũkũmũtiga gũkũ, no we rũciũ kĩroko tene ũka make sure nĩ wamũtwara nginya mũciĩ nĩgetha mami wao ndagakorwo ena ena thĩna. Na akĩheo ciringi 500. Ĩno nĩ ĩno nĩ fare, nĩ fare yanyu. No rĩu twakĩrara rĩ, nĩ twagĩkiumire o tene, no tũgĩkinya kũu rĩ, twakinya thaa 3 tweragwo mathaimire thinacara na athuri aya erĩa mũhĩrĩga gũgwetha kũthiĩ nginya Parklands kũu gwa CID kũnjetha. Magĩkinya kũu marerwo mũirĩtu rĩ, aratigirwo kwa Mathare. Mathare kwao? Agĩkiuga tũrerirwo nĩ sister yaku na nĩma twakũrora nĩ mũhuanai nĩ mũhuanaine copy. Koguo arathire kwa Njeri, no Njeri nĩ ekũmũrũkagia, nĩ tũramũtigĩire nginya bĩ nginya bĩa. Magĩkĩrwo gĩcokei. Gũtiarĩ Wona- thimũ hĩndĩ ĩyo, gũtiarĩ mwĩroreri. thimũ, mwĩroreri, gũtiarĩ thimũ, nĩ tene, nĩ mĩaka over 40, yani nĩ almost 40 years, tondũ nĩ kĩndũ 38 years. Koguo na niĩ ndĩrĩ o mũndũ ona kũriganĩrwo nĩ tũmaũndũ tũngĩ no ndiganĩrwo na ndehe baadaye, tondũ mĩaka 40 rĩ, in fact ti mĩaka 4, nĩ mĩingĩ. Rĩu koguo mathĩ merirwo macoke mathiĩ mũciĩ, no makinya by thaa 8 yakinya matanyonete, rĩu no macoke kũ borithi nĩgetha thigari ici cianguire cio ciũrio kũrĩa ngĩrĩ. Rĩu mathĩ nĩ magĩcokire na magĩkĩngo na magĩkĩngora, na tũgĩthiĩ o na mbere na gũkĩrĩra na gũgĩcakaya na gũkĩbanga mathiko. Na mũgĩthikana. After ta thikũ 3 rĩu nĩ twathikani. Mathiko marĩ na kĩeha tondũ ithuĩ gũtirĩ kĩndũ Saimo akuire agĩtũtigĩra, na nyina wake ndarĩ wĩra, arĩ mũtumia warĩ mũrwaru mũrimũ wa cukari, na hĩndĩ ĩno ningĩ mwanake wake akua nĩ weyongerera ũngĩ pressure, na ndarĩ hĩndĩ ĩyo. Tondũ nĩ akuirwo nĩ mwana. Tondũ mwana wake nĩ akua, rĩu stress ici nĩ cia zidi, anyitwo nĩ pressure. Tondũ arĩ ona mwana ũmwe. Arĩ na mwana wa mwanake na mũirĩtu nĩ arĩ, na niĩ ngĩhika kũu mũirĩtu ũcio no ahikĩte na agakorwo ena ciana. Koguo nĩ arĩ na mwanake na mũirĩtu, no mũirĩtu rĩ, nĩ airĩtu arĩa we nĩ wahikire nĩ waiganĩrire nyina, tondũ ena mũriũ na mũka wa mũriũ rĩu iyo niye. Rĩu ona maita maingĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twathiaga gũcera kwa mũirĩtu wake kũmũtwarĩra kĩndũ, no mũirĩtu wake ndarĩ kĩndũ atũrehagĩra ithuĩ. Nyina mwanake wa warĩkia gĩkuo nĩkuo atũrehagĩra rĩngĩ December 24, nĩ tuonaga atũrehera 1000 ya thigũkũ o December 24, no kuma January nginya December ĩyo 24 rĩ, niĩ no twatũraga na nyina na cia na ciana. O, after Saimo gũkua. After Saimo gũkua nĩ O no ũgũikara mũciĩ ũyũ. Ĩni. Rĩu kwaca rĩu mathiko ma Saimo twarĩ na kĩeha tondũ tũtirĩ mbeca, na gũtirĩ aici moka mathiko, ona gũtirĩ aici moka macakaya. Gũtirĩ mũndũ nginya ũngĩokire, tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ, mũici akua rĩ, nĩ gwataimagwo ũrĩa ũgũthiĩ mathiko manyitagĩrwo kũ. Oh, ya, Manyitagĩrwo ya, ya, kũ. ya, matingĩũka. Rĩu koguo ithuĩ gũtirĩ mũici wanyitanĩire na ithuĩ, tondũ ona tũtiakĩmoĩ wega, tiga ta rĩu ũyũ makuire nake nĩwe mokaga mũciĩ nake, angĩ tũtiamoĩ we Wega. no tondũ nĩ tuonaga nĩ kũngĩagĩrĩire magĩũke magĩtũteithĩrĩrie ĩ, tondũ nĩ moĩ nyina wa Saimo ndarĩ wĩra, niĩ na niĩ ndikĩrĩ wĩra ĩ, no gũtirĩ woki. Mathiko twakĩbangire kivyetu na bamĩrĩ itũ na ti nene, athuri a gĩcagi gũkũ gwitũ mũhĩrĩga magĩtwĩkĩra budget yarĩ ya kũtũrĩria biũ, tondũ nyina wa Saimo akaya gũtirĩ mbeca na nĩ marona gũtirĩ andũ kũu makeiyũrĩria gũtirĩ mbeca, matwĩkĩire budget ya ciringi 6,000. Makiuga Saimo mbaũ cigũrwo, cigũthagũthanio cigũthagũthanio, icoke ithandũkũ rĩu rĩkabwo na neti, kũgũrwo neti ya ciringi 200, rĩkabwo na neti. Nĩ mwĩroreri, nĩ ndarĩrire. Nĩ ũra imagine mũthuri wakwa warĩ mwega ũguo, warĩ kind to everyone, ndangĩatigire mũndũ na thĩna, rĩu nĩ akua, no o arĩa arakoraga mũndũ akamũteithia maracira makauga mbaũ cigũrwo na citigakĩre cia 500, gũcario bundi o Kũu haha ithandũkũ rĩa mũciĩ. Ithandũkũ rĩkorwo rĩ ma 700. Ĩĩ, tondũ kai imagine, no rĩu mathĩ wake rĩ, ndakĩrĩ mũritĩrĩru ũguo mũno ĩ, nĩ arĩ na tũbeca eigĩire handũ. Anjĩtire mũthenya ũcio tũkĩroka mathiko, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nyina ithĩra ĩ, nĩ waiganĩra na mũrũme guo akagũrĩrwo mbaũ cigũthagũthwo? Ngĩmwĩra aca mathĩ, niĩ ndinona arĩ wega. Akĩnjĩra ndũgakĩmake, Saimo no agũthikwo. Twakĩroka rĩu ngari ciagĩũka, twakĩhaica twagĩthiĩ Nairobi gũkĩgĩra mwĩrĩ rĩ, twagereire Kamũkũnji gũkũ kwa mathandũkũ. Mathĩ anjĩrire ũka, akĩndonyia nduka, akĩnjĩra ũrenda mũrũme guo athikwo na ithandũkũ rĩrĩkũ haha. Rĩu ngĩamba ngĩciria, ngiuga rĩu ma ndahota kuga ithandũkũ rĩngĩ mathĩ ma atekũ afford ma, rĩu ngwĩka atĩa? Ĩ, rĩu ngĩũria mwendia rĩrĩ nĩ rĩa mbeca cigana, ngĩkĩrwo thogora ndapointire rĩu rĩa 10,000, ngiuga onakorwo ndarĩ nacio nĩ igũcangwo. Ngĩmwĩra rĩrĩ, akĩnjũria nĩ woria bei? Ĩ, nĩ mbeca cigana? Nĩ 10,000. Wambie watoe. Gĩthandũkũ rĩu tũgĩkĩrutĩrwo na mũtharaba ithuĩ tũgĩgĩthiĩ tũgĩkĩruta Mwangi. Andũ a gĩcagi acio maugaga ũguo no magĩconokire na no ndĩkĩmendete tondũ nĩ andũ aitũ. Nĩ twagĩthikire Saimo na ithuĩ tũgĩgĩtigwo na mathĩ witũ ena cukari kũrwara rwara kidogo kũmũtwara thibitarĩ tũkĩrwo nĩ pressure nĩ stress cira Niĩ ona ndĩrenda menye atĩrĩrĩ, mũciĩ ũyũ rĩu warĩkia gũkuĩrwo rĩ, ũgũikara ihinda rĩigana atĩa kana watũrire o kuo? Mũciĩ ũyũ ndikuma niĩ. Egwĩka atĩa? Mũciĩ ũyũ twakĩrĩkia gũthika Saimo rĩ, nĩ twagĩikarire nyina wake mũmũciari rĩ, mbere tene arĩ mũru mũno kwaca harĩ niĩ tondũ nĩ ndiaciarĩte mwana wa kahĩĩ. Nĩ aikaraga akera mũrũwe no nginya akahikia atumia onakorwo nĩ kuma atatũ nginya ana nĩgetha ageciarĩrĩra tondũ niĩ ndiramũciarĩra nginya kĩhĩĩ. Na mũtumia wa mũgĩkũyũ ũtarĩ mwana wa kĩhĩĩ ataranagĩrio ũcio nĩ ta thata tondũ ndarĩ na baida nayo mũciĩ ũrĩkũ tondũ ndarĩ na kĩhĩĩ. Kĩũndũ nginya rĩmwe gĩatũmire ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Mathĩ Mathĩ ũtindaga ũkĩnia kiuci nĩ niĩ njiaraga kana nĩ Saimo njiarithagia, githĩ tiwe ũbataire kũnjiarithia kĩhĩĩ? Na tũkĩnegena na ngĩona ũhoro ũcio ũgĩcoka ũgĩthi ũgĩthira. Mũtumia ũcio nĩ akoragwo e mũru na niĩ mũno tondũ nginya kwĩ hĩndĩ o Saimo ũyũ e njera atanora nĩgetha agĩũke gũgacoka ningĩ nĩ akua rĩ, kwĩ hĩndĩ mami wao ekuona biũ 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 mũrũwe ndakaima njera, akona angĩkorwo mũrũwe ndakaima njera ona niĩ ndibataire gũtũra gwake tondũ wa mbere ngũkorwo ndĩ mũrigo harĩ we na ciana ciake na ndakĩrĩ na hinya wa gũtũrora. Mũthenya ũmwe tondũ we rĩrĩa Saimo athire njera we nĩ andiganirie gĩcagi na akĩndigania na ihu na mwana ũngĩ agĩthiĩ agĩtuĩka mũtũri wa Nairobi. No thutha wa gũikaranga kĩndũ ta mĩeri 3 rĩ, niĩ ndimenyaga ũrĩa eciririe tondũ okire akĩhingũra nyũmba yake ũtukũ na ndigue na agĩkoma. Ũndũ ũtarĩ wa mũtugo witũ mũciĩ ũcio niĩ kuma rĩrĩa ndahikire tũtirĩ twaruga nyũngũ igĩrĩ, twatũrire tũrugĩte nyũngũ ĩmwe tondũ Simon anjĩraga atĩrĩrĩ, ndamwĩra niĩ nĩ ngwenda ndĩkĩrugagĩre, ĩ nĩguo ndĩkĩrugagĩre kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda. Akanjiguithia akanjĩra Cirũ, ũmenye mami witũ ndarĩ na mwana ũngĩ na mami witũ e mũrimũ wa cukari, tũngiuga atĩ nĩ erugagĩre harĩa marĩ ndarĩhotaga kũrĩa, koguo reke tu tũrugage tũkarĩaga hamwe tũkenanĩire nĩgetha ona mathĩrĩ agatiga kuona tena mũrimũ wa cuka na nĩ ma ngakĩ understand korwo nĩ mami witũ rĩ, ona niĩ ndingĩenda aikio ka. Koguo kuma rĩrĩa ndahikirwo nĩ Saimo from day one twatũrĩte tũrugĩte nyũngũ ĩyo ĩmwe. Rĩu hĩndĩ ĩyo Mathĩ okire ũtukũ na akĩkoma, nĩ ndakoretwo rĩu ndaciara na ndarĩ na ng'ombe na nĩ yaciarĩte, ndiaciarĩte ng'ombe yakwa nĩyo yaciarĩte. Mathĩ ndamuonire kĩroko ngĩmuona mũhiũko nĩ ndona nĩ Mathĩ ũcio na nĩ athi kĩoro na ndanatwarĩria na twĩ riko niĩ rĩu na mũirĩtu ndandĩkĩte wa wĩra na kaburatha gakwa kahingĩte thukuru gathomaga ona kũu Kandara, no mami nĩ athiĩte cukuru na gagatigĩra bĩa gakera wona wahinga cukuru ũthiĩ gwa ũthiĩ gwa Cirũ ũkamũikarangie. Ũcio nĩ Mathĩ nĩ athi kĩoro nĩ acoka ndanatwarĩria. Acokire agĩta kamwana gaka gaitũ getagwo Mwangi agĩgeta Kangi ũka, Kangi witũ agĩgĩthiĩ. Athiĩ rĩ akĩmũnengere, githĩ ndarakĩona ng'ombe nĩ yaciarire na no akĩmenyaga nĩ ndarĩ na ng'ombe na yarĩ na ihu, koguo nĩ oĩ nĩ ĩciarĩ. Akĩnengere Kangi witũ gathaburia na kĩbaũ agĩkera thiĩ wĩre Cirũ wanyu anyenderie iri. Niĩ Kangi witũ rĩrĩa gokire rĩ ngĩkoria atĩrĩrĩ, Mathĩ akwĩra ũguo ĩ, ngĩgekĩrĩra iria ngĩkera mũtware ũmwĩre atĩrĩrĩ ndirĩ ndĩramenya bei ya iri, ndirĩ ndĩramenya bei ya iria. Agĩgĩtwarĩrwo, atwarĩrwo rĩ erire Kangi thiĩ ũmũcokerie mwĩre ngwendaga rĩa kũgũra. Kangi akĩrehe ciothe, ngĩmwĩra mũcokerie mwĩre ndirĩ ndĩramenya bei ya iria. Mathĩ okire na iria rĩu akĩingĩra gũkũ riko o thaburia ĩrĩa akorire hau na ndendire kũmenya ĩ gĩko kana ndĩrĩ, agĩitĩrĩra iria rĩu kũu na agĩthiĩ. Athiĩ athire kwa neighbor mũiruwe kwa mũtumia wa brother rĩu ya mũthuri wa Mathĩ, kũu nĩkuo athire. Ndĩrenda gũkuonia ũrĩa Mathĩ amenete tondũ no agacoka nyende. Athiĩ kwa mũiruwe akĩmwĩra nyenderia iria. Mũiruwe nake akĩmũria ngwenderia iria nyina ithira akĩkamaga, ii ndirenda rĩu rĩake ndĩrenda rĩrĩ rĩaku ngũre. Ona rĩu rĩ nyina wa boy rĩ Nĩ amwĩrire niĩ nyina wa Mwangi ndingĩkwenderia iri reke ngwĩkĩrĩre iri na agĩkĩrĩrwo iria anengere mũtumia ũyũ mbeca akĩmwĩra niĩ ndigũkwenderia iria no gũcokia acokire iria rĩa mũtumia ũcio. Yani mũtũrĩre-inĩ mũtumia ũyũ atũrĩte arĩ mũndũ ũkũmenete kuma o hĩndĩ ĩrĩa eraga Saimo ahikanie. Exactly, na nĩ ũndũ ndiraciara ihĩĩ. Sawa, niĩ na kĩũria ndĩrenda kũmenya na nĩkĩo kĩu ndĩrakũria na nĩ ũgũtũcokeria tũgĩcoka. Mũtũrĩre waku kana kĩũria gĩkĩ ndakũria kana ũrĩ oro kuo kwa mũtumia ũyũ yani kana waikarire ihinda rĩigana atĩa na waumire rĩ. Nĩ tũracoka mwĩrorere thutha wa ndagĩka. Tũrathiĩ na mbere mwĩroreri na kũigua rũgano rwa mwarĩ wa ithe witũ Salome, rũgano rĩmwe rũritũ, rĩmwe rũgatũkenia, rĩmwe rũgatũrĩria na no rwega. Rĩu rĩ tuma harĩa ha mũciĩ ũyũ watigwo, mũciĩ wamenetwo na wanjĩra nĩ ũrĩcoka kwendwo. Waikarire nĩ ũgũikara kuo ta ndarĩria rũgano rũu. Rĩu mũciĩ ũyũ rĩ after rĩu Simon agĩkua ĩ mathĩ wao ndanyendete tene tondũ ndiagĩaga na ndiarĩ na mwana wa kahĩĩ. Noguo noguo. Na rĩu Simon agĩkua na akua o ta itakĩgĩte kahĩĩ. Mũthenya wa mathiko ma thĩ rĩ nĩ egũkire ũguo akona atĩrĩrĩ tondũ niĩ mũthenya wa kũroka mathiko nĩ ndaerĩte mabĩsti makwa ma kũu niĩ mũmenye kũringana na ũrĩa mũkĩonaga tũthukanagia na mũtumia ũyũ ndakĩnyendaga tondũ ndikĩrĩ kahĩĩ ndiroĩ kana nĩ egũkĩnyenda rĩu na mũriũ nĩ agĩkua koguo kahĩĩ ndirĩ hĩndĩ ndĩrĩ gĩko rĩu koguo niĩ mũmenye ngari ĩrĩa mami witũ agoka nayo niĩ noyo ngacoka na ndirĩ kĩndũ ngakua gũkũ no nguo ciakwa na cia ciana cia o kũrĩa tũkonanĩra na inyuĩ rĩngĩ. Arata aya akwa rĩ nĩ makinyĩirie mathĩ mũcene na mathĩ witũ rĩrĩa Simon o agĩthikagwo nĩ etire ma aunty makwa mothe sister cia mami akĩmera niĩ mũirĩtu ũyũ wanyu nĩ araugire ona nona hwai na niĩ ndikwenda mũirĩtu ũyũ andige tondũ rĩu ũrĩa niĩ twatigwo rĩu tũnyitane nake tondũ rĩu we nĩwe ũgũkorwo e mũthuri wa mũciĩ ũyũ tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũrwaru na ndĩ mũkũrũ ndingĩhota ndingĩhota gũthũkũma na mũirĩtu ũyũ niĩ andiga niĩ no gũkua ngũ tondũ ndikĩrĩ na tondũ hena handũ itaraerewa. So this is your mami wa Simon rĩu nĩwe ũreta mathĩ nĩwe weta aunty ciakwa sister cia mami witũ sister cia mami wanyu mũgũciari. Akĩmera mathaithe akorwo nĩ ndĩramũkuĩte tene tondũ nĩma tũtiratũire tũikaire wega rĩu we maũndũ macio nĩ atigana namo tondũ mwana wake nĩ akua na ndagoka na niĩ wona ndamũtiga nĩ gũkuthire gũthira tondũ nĩ wa mũrimũ wa cukari na ndarĩ wĩra angĩhota kwĩrutĩra koguo mwarie na Wanjirũ niĩ ndakae kũndiga ũrĩa kwenda ndĩmwĩkĩre nĩ ngũmwĩkĩra nĩgetha tũikare na thayũ na niĩ ndũre matukũ maingĩ tondũ nĩ ũndũ wake nĩ ngũtũra matukũ maingĩ. Rĩu ma aunty makwa nĩ makĩnjĩtire na magĩkĩnjĩra nĩ ũrĩa ndamerire aunty githĩ mũtiũĩ ũrĩa mũtumia ũyũ nginya nĩ anumaga nginya nĩ kũrĩ amwe anyu ndanera nĩ ahũraga ĩĩ niĩ nĩ inyuĩ mũkwaria nake mũmũrie kana maũndũ marĩa atũrĩte anjĩkĩte mũriũ e muoyo kũnuma kũhũra kũnyũrũragia akĩmwĩraga hau life mbere yakwa ũrĩa akahikania mũmũrie kana niĩ nĩ egũcoka kũnjĩra maũndũ ma kũndakaria. Agĩgĩtwo na agĩkiuga we maucio mothe mathiĩ na Simon ũguo gũtirĩ ũndũ akandakaria na naguo. Rĩu niĩ nĩ ndagĩtĩkĩrie tondũ nĩ ndaringirwo nĩ tha nĩma nĩ ndarorire ngĩona mũtumia ũyũ nĩ atũmenyerete na twana tũtũ twakwa wona maya ndoya twana tũtũ nĩ twathiĩ ma rĩu yani ngambia kũ imagine ũrĩa e riko-inĩ aikarĩte ũguo nĩ acũngire ũguo ndarĩ nginya na mũndũ wa kũmwĩta ndarĩ mũndũ nginya wa kũmũrehere ndawa ũrĩa arehagĩrwo nĩ twana ngĩringwo nĩ tha ngĩona nĩma ingĩtiga mũtumia ũyũ na kĩrumi kĩa Ngai nĩ gĩkũnyita. Niĩ ndiatigire mathĩ nĩ twaikarire na mweri ũcio wa mathiko ũgĩthira. Mweri wathira rĩ nĩ kaũrĩ kaũndũ kanihapenĩire ngĩona niĩ no mũhaka niĩ nyumĩre na nja tondũ haha rĩu ndaikara ũguo tũikaraga ũguo tũrĩaga o kĩrĩa mathiĩ na ĩ rĩrĩa kĩrĩthira na nĩ anjĩraga nĩ akiraga akanjĩra na kaĩ ũmenye rĩu ndatigia mbeca cigana ũna mũhuko wakwa nĩ wona. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ no ngũkiuga tu tondũ nĩguo rĩ Nĩ ndagire padi na ngĩthũkia nguo. Ngĩrigwo rĩu rĩ, niĩ rĩu nĩ ngũingĩra kĩrathi gĩa gwĩkĩra matangari? Aca. Mũtumia ũyũ nĩguo akwamĩte haha naniĩ ndendaga thiĩ, endaga atĩ niĩ nyambie gwetha ibarũa cia kũrĩmia kũu mĩgũnda na ndirĩ ndarĩma nginya wakwa mũgũnda, ndarĩmithagĩrio na mbeca. Aca. Mũthenya ũmwe tũkĩnyua gacai hau ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu Mathĩ rĩ, Mathĩ nĩ ũramenya kwĩna maũndũ ma gũtũritũhĩra? Akĩnjũria maũndũ marĩkũ? Ngĩmwĩra rĩu Mathĩ, tondũ no ũramenya ndĩ mũtumia mũnini rĩ, ndĩkĩrĩ ona maũndũ maingĩ, nĩ ndĩrenda tũguta, nĩ ndĩrenda ciana ici, ciana ici no cirĩingĩra gũthoma, Wanjikũ no arĩũka gũthoma cire natharĩ. Ciana cia hĩndĩ ĩyo itiahotaga kuga direct atĩ nĩ thũkĩtie nguo. Aca. No rĩu niĩ ta niĩ nĩ ndahotaga kuga. Niĩ nĩ ndoigua nĩ ndamwĩrire. Ngĩmwĩra Mathĩ kwĩna maũndũ mekũritũha tondũ ta rĩu niĩ nĩ ũrona ndĩrĩ o mũtumia mũnini. Ndĩna maũndũ ndĩrabatara Mathĩ, nĩ ndĩrĩbatara baba, moĩ baba o. No ndĩrĩbatara baba Mathĩ. Cikũ no arĩbatara onake aingĩre cukuru, we ndawa iria ũragũra no mbeca nĩ ũranjĩra ngai citigarĩte cigana, no ũrĩbatara ndawa. Niĩ koguo niĩ ndĩrona niĩ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ĩ. Niĩ thiĩ Nairobi ngamenya ũrĩa tũrĩkĩonaga daily bread nĩguo. Akĩnjĩra rĩu marĩ rĩu ũgũthiĩ na ndũrĩ na mbeca. Ngĩmwĩra niĩ ngũthiĩ o ũrĩa hana, githĩ mami ndarĩ Nairobi. Nĩ ngũthiĩ gũcaria advice kwĩ ma, nĩ ngũthiĩ gwetha advice kwĩ mami. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ti horu, no ndikwenda ũthiĩ ũkagie mami wanyu. Niĩ nĩ ngũkũnengera kĩrĩa ndĩnakĩo, wathiĩ na kũu nĩ ũkũhĩ, nĩ ũkũhĩga. Mathĩ witũ anengerire ngiri icio 6. Akĩnjĩra ngiri ici 6 ũthiĩ nacio, no ũkore mami wanyu yes akwĩre ũrĩa ũngĩka na mbeca irĩkũ. Tondũ niĩ nĩ wona, niĩ gũtirĩ biacara ndoĩ, niĩ ndiarĩ atĩ nĩ ndandĩkwo nginya wĩra wa maid kana atĩa, niĩ ndarĩ o ũguo nduma-inĩ. Na rĩu nĩ ndaumĩra rĩu na ndirĩ na mũndũ ndĩrĩra ũndũ atĩa kana atĩa. Rĩu niĩ ndakĩoire ngiri 6 cia Mathĩ na ngiumagara ngĩthiĩ o kwĩ mami witũ. Ngĩkĩmwĩra rĩu Mathĩ ahe mbeca ici, anjĩra ũnyonie ũrĩa ingĩka na mbeca ici nĩgetha tũkĩonage kĩ, tũkĩonage ũteithio. Mami witũ akirire akĩnjĩra he mũtumia mũrata wake ũkoragwo Marigiti wendagia nyanya. Ekũnyitithania na mũtumia ũcio tondũ nĩonaga mũtumia ũcio nĩ aikarĩte wega, nyanya nĩ imũtwaraga wega. Anyonie kwendia niĩ ngĩgĩthiĩ Marigiti na mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio mũthenya wa mbere rĩ, ndekwenda kũnjagũrĩra ũrĩa we agĩcagũraga yake. No egũtinia nyanya ũrĩa ĩtinagio gĩkotoni haha igũrũ akanjĩra nyingĩrie guoko. Ndaigua haha igũrũ nyanya nĩ nyũmũ rĩ, njuge nyumĩrĩrio ĩrĩkũ, na ndĩrathiĩ kwenderia nginya handũ ndĩrarĩha na ndirĩ nginya na mbe. Mũtumia ũcio nyanya iria ũguo anjĩrire ndekire maita 3, na ciothe cikĩnjina mbeca cigĩthi, mbeca cigĩthira. Ndacoka kwĩ mami witũ ndakĩmwĩra ũrĩa kũrathire rĩ, mami akĩhe ngiri nake 5. Akĩnjokania ona mũtumia ũrĩkũ, ona mũtumia ũyũ. No rĩu niĩ mũtumia ũyũ twathiĩ nake rĩa mbere, gũgĩtuĩka nyanya ĩna raithi, no ona ĩrĩa ndacagũrire no ya njini, tũbeca tũtũ ndatigĩtie ngiuga niĩ ndikwenda ũhoro wa mũtumia ũyũ na nyanya rĩngĩ. Niĩ ndambĩrĩirie kwendia o kũgũra waru kũu na ngaita kũu nja mwarĩro, ngakĩendia tũwaru na nĩ ndakĩonaga tũbeca, no mahitaji nĩ macokire makĩingĩha tondũ Mathĩ kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ aninire. Rĩu tũtũ rĩu ndĩrathũkũma nĩtuo ndambĩrĩria ningĩ gũthiaga kũgũra ndawa. Ndawa ndagũra gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ kĩa burĩ Kenyatta. Ndamũgũragĩra ndawa cia cukari cia gwĩtheca, na ngagũra cia kũmeria cia cukari, na ngacoka ngagũra ndawa cia pressure. Ndawa ciokaga o kuma ciringi 3,000 after 2 weeks, na niĩ ndirĩ handũ ndĩraruta, kawĩra gaka gagĩũka gagĩthira. Gathira rĩ, niĩ ngima ngĩcoka ngĩra Mathĩ nĩ ndacaririe bĩa na ngĩinũka. Hĩndĩ ĩyo ti mami wanyu, nĩ mami wa Nĩ nyina wa Saimo my mother in Ũrĩa law. watũire akũrumaga wĩ kairĩtu. Ũrĩa wanjĩraga mũriũ no akahikania. Nĩwe ũyũ rĩu ndĩragiĩka nake ũũ. Niĩ nĩ ndathire gĩcagi ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mathĩ ma mbeca iria nĩ cirathirire. Rĩu niĩ ndiũĩ ũrĩa ngwĩ. Akĩnjĩra eka ũguo ĩ, ona nĩ weka wega nĩ mũico wa mweri. Ũthiĩ o Mathare tũnyũmba tũrĩa twakwa, andũ acio makũnengere makũnengere mbeca. Na this time wona wanengerwo mbeca rĩ, ũhingũre nyũmba ĩyo yarĩ yakwa. Gakabati kau gekuo rĩ, na gĩtanda rĩ, ũmenye ũrĩa ũgũkua. Ũcarie nyũmba kũrĩa ũgũcaria no ndũgaikare Mathare tondũ waikara Mathare nĩ ũkũmiciucwo nĩ andũ a Mathare. Ũthiĩ ona kũrĩa njiguaga gwĩtagwo Ndondora wethe nyũmba ũikare Ngai nĩ agũgũteithia. Kũu gũtiagaga mawĩra ona irabu-inĩ nyina ithira gũtirĩ wĩra ũtangĩruta we wĩ free rĩu. Niĩ noguo ndagĩkire nĩ ndathire andũ acio rĩ tondũ makĩrĩ ona tha mwana witũ mũthuri nĩ arakuire rĩ nĩ makĩndĩhire tũbeca tũtiarĩ tũbeca tũingĩ anga nĩ ta 2,000. Niĩ ngĩkĩthiĩ na ngĩcaria nyũmba Ndondora na ngĩtwara gakabati na ngĩambĩrĩria gũikara. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ niĩ ndĩna ciringi 500 kũrĩa nĩ ndathia nĩ ndagĩte na mabest rĩu ndathia ngabangaiza kwa mabest na ngarĩa. Na nĩ ndĩrakĩmera gathĩna karĩa ndĩnako na no ndĩrĩgĩũkĩra. Rĩu niĩ ndonire reke nyendie nguo. Ngĩkĩra mũndũ mũrata andware Gĩkomba akĩndwara Gĩkomba na ngĩkĩona tũkuo twa raithi. Ngĩũka hau Ndondora ndaikaraga nĩ hakuhĩ na reri. Rĩu ngĩona rĩu haha reri-inĩ rĩ no njarage ũguo tondũ andũ nĩ marahĩtũkagĩra hau na ngendia tũku na ngendia tũkuo Ngai ma nĩ ndendagia no ndendia wiki 2 ciathira rĩ ngathiĩ ngagũra ndawa tũbeca ningĩ tũgathira. O ũguo ũguo ai nĩ ndakirire ngĩona ai hapana. Mũhiki ũngĩ wokaga gũcera mburoti ĩyo ndaikaraga agacerera mũhiki ũngĩ akoragwo ma expert niĩ ndeciragia arutaga wĩra bengi. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ ndambirie kũmũ approach kũmũgeithia etagwo Ngĩna ngĩmũria ĩ sasa poa ĩ akiuna kuanga smart ĩ akĩnjĩra thank you. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ĩ aki uwezi nitafutia kazi kule unafanyanga hata kaa sijasoma si ninaweza tu pata kazi ya kufagia fagia hivi. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ he unataka kazi eh? Ukweli uko serious unataka kazi eh? Akĩnjĩra kesho saa 10 nipate umejitayarisha. Rĩu hĩndĩ ĩno rĩ ũgĩcagi nĩ ũthirĩte nĩ menyete tũmaguta twetagwo Medven nĩ ndĩragũra ka Medven nĩ 100 rĩu ndakĩhaka ka Medven kau mani ndanyũgũka atĩa ndanyũgũka ĩ. Wa mwĩroreri nĩ tũkũrenga kidogo ngwĩciria tabarĩra ĩno nĩ tũgũkũrehera mũthenya ũngĩ tũthiĩ na mbere na gũkũrehe tondũ rĩu nĩ rũgano rwa rĩrĩ rwa mũtũrĩre wa mũndũ gwĩtwo Saimo arĩkia arĩkĩtie gũkua rĩu gũkua na nĩ tũgũkũrehera rũgano rũu nĩ tũkwarĩtie na Salome nĩgetha atũrehere rũgano rũu baadaye. No tũtanarĩkia nĩ ngwendaga ũtũhute ũtwĩre atĩrĩrĩ ndagĩka o na ihenya he rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ twana tũrĩ watigĩirwo rĩ ũrĩ ona tuo? Ciana ndĩrĩ ona cio na nĩ ciakĩnenehire nĩ wakĩona mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ na nĩ ndongereire nginya ingĩ 2. No rĩu thĩna ũrĩa ũrandĩa nĩ rĩrĩ mũirĩtu ũyũ wa Saimo ũyũ mũkũrũ rĩ ndiũĩ kana nĩ gũtuĩka atuĩkire affected nĩ maũndũ marĩa maithe thakame ithe aitaga marĩria ithe hihi arĩragia andũ mũirĩtu ũyũ mũtũrĩre wake nĩ wathũkire tondũ nginya ndimuonaga oraga na rĩrĩa ndamuona njĩtagĩrwo e harĩ mahututi e mũrwaru rĩngĩ anyuĩte njohi akerigwo agathiĩ o kũrĩa arĩthiĩ yani njĩtagĩrwo kĩndũ hatarĩ ona kĩndũ gĩtahana ta kĩgwetererwo gĩcoke muoyo. No ngamuoya na Ngai akandeithia ngamũrora akagĩra ningĩ akawanyitĩka ningĩ agathiĩ mara nĩ aciarire nginya mwana nĩ ateire akagĩa mwana agate akagĩa mwana na agate. Nĩ ngũkũrehera mũirĩtu ũcio nĩgetha mũgerie kwaria na mũirĩtu ũyũ mũrore kana nĩ mũkũmenya thĩna wake tondũ niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ mũirĩtu no ende gũka gũkũ kwa Njahu TV no oke na gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ angĩarĩrio ma kana ahoerwo agĩre gĩkeno gĩakwa nĩ nyonage mbeũ ya Saimo no ĩratherema. Koguo niĩ nĩ ngũka hĩndĩ ĩngĩ. Akoragwo kũ? Akoragwo ta rĩu ekũ? Ta rĩu thaa ici niĩ ona ndiũĩ kũrĩa arĩ tondũ nginya ona thimũ nĩ ahoretie na thimũ rĩ rĩrĩa tuona noka ndamũrora hona rĩ ngamũhe gathimũ ikara na gathimũ gaka nĩ ndĩmũigagĩra nginya wĩra akarĩa wĩra akarĩa nginya tools cia wĩra agathiĩ ngĩcoka kũigua tools karĩ bundi kana aca rĩngĩ ta rĩu maita maingĩ nĩ ndĩmũigagĩra wĩra wa ice Ngagũra rĩngĩ ta cooler boxes ũguo, ngacigũra nĩgetha tũgakĩgũra, ngakĩmũpakagĩra ice, rĩngĩ nĩ ngũmũigĩra handũ akendagia, na nĩ endagia biũ na eki smart biũ biũ. Kwĩ hĩndĩ nginya ndugaga njũgũ, ngamũpakĩra njũgũ, ngamwĩkĩrĩra ta ndoo, na athiĩ agĩkinya na hau mbere nĩ thiru, agoka ngamwĩkĩra, endagia akendia biũ tondũ eki smart biũ kĩa wĩra. Sawa, rĩu ũrauga ndũĩ kũrĩa rĩ? Ndiũĩ kũrĩa rĩ. Athire rĩ? Athire ena wiki 2. Nĩ ũndũ athiaga kana nĩ? Nĩguo ekaga. Oka rĩu ndetirwe mahututi rĩ, ngoka rĩu ngakĩmũrora wega, ngakĩmũrĩithia wega na tũstũrĩ na kũrĩa wega, ngamũtwara thibitarĩ agathondekwo, agathondekwo akagĩra, agacoka rĩrĩa agĩra akoragwo e smart mana nĩ mũthaka, akoragwo arũngarĩte ta Nĩ Simon. kũhũrwo ahũragwo nĩ andũ kana mahututi? Nĩ ahũragwo nginya nĩ arũme na kũu njohi-inĩ. Ona kũnyua nyuaga. Na rĩngĩ nĩ ndehagĩrwo ahũrĩtwo nginya akanjĩraga maitho nĩ ta morĩte ndarona. No niĩ ndinogaga, nĩ ngeragia o ũrĩa ndahota. He kairĩtu karĩa matigirwo marĩ erĩ nake nĩ Saimo. Kau nako rĩ, nĩ wakĩona Kenya nĩ gwakĩagire wĩra, twana twa Kenya nĩ tũthiaga kwĩhang'ĩra na nja tũmĩindi na nakũ. Kau nĩ gagĩthire kwĩhang'ĩra. No rĩu rĩ, kana gaka kaabondagi o kũhe kĩndũ, kĩrĩa kahe rĩ, ona nyingĩ rĩ, ispendagwo nĩ ũyũ wao mũnene tondũ nĩ ndĩmũtwarire thibitarĩ, nĩ nyandĩkĩirwo diet ĩrĩa ekũrĩa. Niĩ ona ngoragwo ena twana twĩthĩ, na twana tũtũ twĩrĩ ndarĩ kĩndũ atũheaga. Ũrĩa wĩ kũrĩa tũikaraga nao twana twake twa Waithĩra, twa ũyũ mũirĩtu, ĩti niĩ ngoragwo natuo, na nĩwona ta kau kamwe rĩ, karatũrĩte children home aciarire agĩte, gakĩrogotwo gagĩtwarwo children home, na agĩcario akĩmenyeka na akĩnyitwo, na niĩ ngĩmenyeka na ngĩtwo, na tũgĩkĩaria nacio mwana nĩ ekwamba gũikaranga children home mambe mandorere tondũ ndirĩ na ũhoti. No ndagĩka ya mũico rĩ, nĩ ndĩrareheirwo mwana ũcio, na ndarĩ hari njega ũguo, no ndĩkĩrĩ onake. No ndarĩ hari njega, na ndirĩ na ũteithio mũnene ndĩrahota nake tondũ naniĩ nĩ ndarwarire. Ndĩna cukari moko matirutaga wĩra. Rĩu mũirĩtu ũcio wa njĩra we no ende gũka gũkũ kwa nja. Ii, no ende. Ndiũmũrehe, mũgũka nake. Reke njuge nĩ ngũmũcaria, tondũ nginya gathimũ karĩa ararĩ nako no niĩ ndĩramũhete, na rĩu ndĩrakahũra ngaigua nĩ mũtenja, no nĩ ngũmũcaria na makinya nginya ndĩmuone, tondũ onake nĩ akoragwo na kĩrĩro, nĩ arĩraga akanjũria, mamu karĩ kĩ ndekire Ngai? Mamu niĩ nĩ hotaga kũruta rwĩmbo, no mami ndihotaga gũtwarithia kĩheo gĩakwa na mbere. Karĩ kĩ gũthiaga? Ĩni, o rĩrĩa ndambĩrĩria ndona nĩ ndaina karwĩmbo, na ngona nginya nĩ ndagĩra nginya mwĩrĩ rĩu ndĩ mũthaka ona no thiĩ mbere ya andũ, ngekora ningĩ nĩ njokire njohi-inĩ. Karĩ atĩa gũthiaga mamu? Mamu ũmenye niĩ ndanandĩkwo nginya bengi ngaima mamu, na nginya ndikinyĩte nginya form 4. Ngai akanyonekanĩra o tu ũguo, bengi ikuĩte ngoywo ngambĩrĩria kũruta wĩra, ngekora nĩ ndaiya na ndiraiya nginya mbeca ina kũrĩa irĩ. Kaĩ mamu kagũthiaga atĩa? Niĩ rĩ, ngaremwo nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, to okorwo watũkirie thoguo, ngaremwo nĩ kũmwĩra ũguo, ngauga atĩrĩrĩ, Waithĩra, reke tweterere Ngai. Angĩkorwo ndũire niĩ ndĩ sawa na nyumagĩra ũguo andũ makanjĩra ndĩ na riri na ndĩ mũthaka, mana thĩna ũrĩa ngoragwo naguo mama mama, Waithĩra Ngai no arĩũka. Na ngamũmĩrĩria ngamwĩra, Waithĩra we nĩwe njata yakwa, ma Waithĩra na nĩwe ũkandũgamia. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ndakũhĩtũkĩria, thengio nĩ kũrera ciana icio cia Saimo. Ngai akũrathime mũno. Amen. We wĩ strong. Wĩ mũtumia ũngĩthiĩ kũraihu mũno, na wĩtĩkĩre atĩ I am strong. Na hĩndĩ ĩyo ciothe wokĩra, ndũgacoke kwĩrora gĩcicio-inĩ ũkona mũndũ wĩna thĩna, mũndũ mũrwaru, ũkaugaga, ũkerora gĩcicio-inĩ, ũkorota mũndũ ũcio wĩ gĩcicio-inĩ, ũkamwĩra we ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo. Ũgacoka ũkamwĩra we wĩ mũtongu, ndũrĩ mũthĩni, ciana ciaku itigakua oro ũguo. Ũkamũrathĩra, ũkaragia ciugo. Waria ciugo icio ũraria rĩ, nĩcio ikũmba maũndũ mũtũrĩre-inĩ waku. Number 2, ciana ciaku ciĩte marĩtwa. Okorwo nĩ Waithĩra mwĩtage gĩtonga, gwake ũkauga gĩtonga, ndũkaugage mũrĩu ũcio, ndũkaugage atũkĩtie ithe, mwĩrage ũgũtũkia Kristo. We etagwo atĩa gĩthũngũ? Caroline. Ĩĩ, ũkamwĩraga we ũgũtũkia Caroline, ndũgũthĩna, we wĩna rĩtwa inene, such big things, ũmwĩte nĩ ũndũ mũciari nĩwe ũnĩmaga mwana. Ndũkaugage ng'ombe, ndĩraiguire handũ ũragwetire ng'ombe, ndũkamwĩtage ng'ombe, tondũ he mũndũ ũngĩ ũracoka kũruma andũ television-inĩ akauga atĩ ng'ombe icio citũrorete, tũtirĩ ng'ombe, ciana citũ ti ng'ombe, we ndũrĩ na ng'ombe, we ndũrĩ ng'ombe. We wĩ mũndũ mũnene mũno ona twauma haha ũgũthiĩ gũtherema. Amen. Na ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ wangenia nĩ tondũ wĩ mũrathime. Gũtirĩ kĩndũ kĩnene thĩ ĩno, thĩ ĩno nginya kũrĩ we mwĩroreri ta kĩrathimo kĩa mũciari. Kĩrathimo kĩa mũciari gĩkĩrĩte kĩrathimo nginya kĩa pastor ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Pastor no akũigĩrĩre moko na akũoere na ribabure, no kĩrathimo kĩu kĩngĩkorwo gĩtarĩ handũ kĩhocikĩte na mũciari, kĩrathimo kĩu no kĩrĩhuka. Kĩrathimo kĩrĩa kĩega mũno, tiga hihi mũciari waku akorirwo nĩ kĩmaramari, no kĩrathimo kĩa mũciari nĩ kĩega mũno mũno mũno, ona angĩkorwo mũciari ũcio nĩ mũrebi, oke akwĩre nĩ ũgũtherema, nĩ ũgũtherema. Wekire wega mũno kũrera mũciari wa kũrumaga. Mĩaka 17. Gũteithia mũciari watũire akũhũraga. Can you imagine? Na ti mami wanyu. Mami wanyu nĩ arĩa kũhũra mbara wĩ mũgima? Aca. Ĩ nĩ waigua? Ahũrwo nĩ mũtumia, nĩ mami wa mũthuri wake, Ngai akũrathime. So wĩ pongezi. You are a strong woman na mũtumia wa mwanya. Ũtirĩ mũndũ ũngĩkirĩrĩria. Korwo nĩ mũndũ ũngĩ angĩrĩhĩirie ona amũhũre hĩndĩ ĩyo arĩ mũrwaru. Ona eke maũndũ moru, no kũgũra ndawa ũkahinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wake. Ena rũgano rũngĩ egũtwĩra ihinda rĩtarĩ hanene twacokereria, ũigue nginya mawĩra me magigi. Mawĩra mau me magigi ta marĩkũ ũguo? Ta makũgeria gwĩka atĩa? Ta makũgeria gũthiĩ kũhũra ũmaraya. Good. Nĩ agoka topic ĩno ĩngĩ ĩroka na mũthenya ũngĩ. Mwĩroreri ngwĩre haha ha Njerũ Thiga TV kana Jahu Galaxies nĩ hakwĩitũrũrĩra. Tamba uge ũhoro ĩ, ũmere rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩũka nĩgetha tũkĩmatige. Mwĩroreri nĩ ndakena nĩ gũthikĩrĩria na no ngũka o rĩngĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ. Nginya hau ndageretie nginya gũthiĩ kwĩyendia kĩmwĩrĩ nĩ ũndũ wa mũciari ũrĩa wa mũthuri wakwa wakuire, nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ndarĩ naguo. Ngai amũrathime, mũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Asante sana. Ena namba ya thimũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 72 09 49. Uga rĩngĩ. 0721 72 09 49. Ĩthomaga ũ? Ĩthomaga Salome Kago. Marĩtwa matatũ? Salome Wanjiru Kago. Salome Wanjiru Kago. Ũngĩenda kũrathima mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ, ũkũgera hau. Ngũririkanie gũkũ kwa Jahu Galaxies no ũcere anytime, tũceragĩre ũko nawe. Gũkũ nĩkuo tugaga atĩrĩrĩ, na nĩ tũkoretwo tũkiuga ũguo, ũkaga ũkeitũrũra ngoro yaku na meciria na mwĩrĩ ikahona gũkũ. Na arĩa makoretwo ho nĩ marutĩte ũira ũcio. Onawe ũngĩkorwo na kaũndũ kana mũndũ ũngĩenda oke eitũrũrĩre gũkũ kwa Jahu TV, kwa Njerũ Thiga official, wĩtagwo Jahu Galaxies. Njokerie ngatho arĩa othe makoretwo hamwe naniĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Rũgendo rwa Salome nĩ rũgendo rũraihu. Tũcemanie episode ĩyo ĩngĩ. God bless you.